Good, thengiũ mũno mwĩroreri witũ na harĩa hothe ũrĩ geithĩka. Gũkũ nĩ Inoro TV na rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tũramũrĩka itũra rĩtagwo Kĩbĩbĩri. Itũra rĩrĩ rĩa Kĩbĩbĩri rĩathondekirwo thutha wa ithurano kana mwaka-inĩ wa 1988 nĩguo kwagĩire na itũra rĩa Kĩbĩbĩri. Nĩ rĩmwe rĩa matũra 5 ma mbunge marĩa makoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kĩbĩbĩri gũikaraga kuma rĩrĩa twatarirwo kĩndũ andũ 96,000 na no makorwo mongererekete kana manyihanyihĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩkire kana kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩtarirwo. Kĩbĩbĩri kwĩ wodi ta wa Njohi, kwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩta, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthioro, ona kũrĩ o kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri, na kũu guothe andũ aingĩ akuo nĩ arĩmi kana kĩrĩa mekaga kwa ũingĩ nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ kũrĩma nĩgetha magakĩonera gĩa kũrĩa na kũnyua. Nĩ ngwenda ũnyongerere ũgĩ makĩria wĩgiĩ kũndũ gũkũ gwĩtwo Kĩbĩbĩri na njĩra ya kũndũmĩra kĩũria kana mawoni, tondũ cia Kĩbĩbĩri ndingĩithĩria ndĩika, na namba yakwa ya SMS gũkũ studio nĩ 22488. Onawe wĩna ya kawaru no ũhĩtũkĩre kuo hatirĩ na thĩna, nĩ ngũrora ũrĩa mũroiga. Cia Kĩbĩbĩri tũgwĩthĩrania na mũthuri ũgwĩtwo Raphael Njui wa Njoroge. Raphael Njui wa Njoroge nĩ ũmwe wa andũ arĩa maracaria kũrũgama kana gũthurwo gĩturwa kĩa mbunge gĩa itũra rĩa Kĩbĩbĩri. Raphael Njui wa Njoroge, geithĩka na karibu sana. Nĩguo nĩ wega mũno, ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ndĩngwĩra Njoroge ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũrĩa wĩkaga kana wĩra ũrĩa ũrutaga, no he mũndũ hihi ũtakũĩ ũngĩenda amenye atĩa ũhoro wĩgiĩ Njui wa Njoroge? Ũndũ ũrĩa ingĩenda amenye nĩ atĩ niĩ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo Kĩbĩbĩri. Nĩguo. No nyende amenye atĩrĩrĩ, njiarĩirwo itũra rĩtagwo Macinarĩ, gĩcagi gĩtagwo Kĩriko. Ngaciarĩrwo kũndũ kũu, ngakũrĩra hau, ngakorwo ngĩthomera cukuru ĩtagwo Mahĩndũ Primary School, ngacoka ngathomera cukuru ĩtagwo Marewa Secondary School kwa kahinda kanini, na ngacoka ngathiĩ Njambini Boys. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ ona kũrĩa guothe ngathiĩ kana maũndũ marĩa mothe ngeka, he handũ hatagakorwo heherete harĩ niĩ, na nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ ũciarĩirwo na agakũrĩra Kĩbĩbĩri. Ngataha maĩ turaca harĩa kĩanda ta ciana iria ingĩ twararanĩirwo nacio, na ngakorwo kũu nĩkuo nyumĩte, na nĩkĩo kaingĩ nĩ nyendaga kuga gũtirĩ handũ mũndũ atangiuma na atuĩke kĩndũ kĩrĩa angĩenda gũkorwo arĩ, tondũ ndathiaga cukuru kilomita 7 magũrũ magũrũ. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ũngĩagĩkuirwo nĩ baithikiri kana mũrata ũkore hau na karori agĩgũkue, no nĩ wakoragwo ũkĩmenya ũgĩkoma ũgathiĩ magũrũ. Koguo na Tony David kwa mũthenya kilomita 14 kĩndũ cia gũthiĩ na cia gũcoka, kĩndũ ta kĩu ũguo. Na hĩndĩ ĩyo yothe nĩ ũngĩkorwo ũkĩmenya atĩ maũndũ mau mothe ũreka ũrĩcoka wĩke kĩgerio ũcindane na mũndũ ũtanathiĩ handũ, ũtanathiĩ kũndũ. Hĩndĩ ĩyo gũteng'era nĩ gũthoma ĩgũthomaga. Koguo nĩ nyendaga kuga kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria nĩ atĩ niĩ njiarĩtwo hau, ngarerwo hau, na ngakorwo mũno makĩria njiarĩtwo ndĩ mũkristiano, na ngakorwo ndĩ mũkristiano, na kũu nĩkuo itũra ritũ. Nĩguo. Na kuma na hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩkoretwo ngĩgĩte na kamweke ga gũgĩthoma na hĩndĩ university ngathoma nginya ngagĩa masters degree. Ũguo na mwana ũrĩa ũngĩ wothe wĩ Kĩbĩbĩri gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria eke ũguo. Na rĩu ona maũndũ nĩ magagĩrire gũkĩra hĩndĩ ĩyo ithuĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ maitũ makĩrĩ maritũ hanini. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũkĩmenya atĩ handũ harĩa ũgereire hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra maũndũ maku nĩ makoragwo magĩthiĩ magĩkũraga, ũkĩmenyaga atĩ andũ arĩa ũkũranĩire nao ndweheranagĩra nao. Na nĩkĩo ingĩenda andũ makorwo makĩmenya niĩ ta mũndũ ũmwe wao, ta brother yao kuma Kĩbĩbĩri. Thengiũ mũno, thengiũ mũno bwana Njui wa Njoroge. Ũhoro ũyũ wa ũteti kana ũtongoria waingĩrire thĩinĩ waku rĩ? No njuge niĩ ũteti ndikoretwo njikarĩte matukũ maingĩ naguo niĩ actively, no nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra, tondũ mũndũ wothe ũrenda kũrora matũra ũrĩa mahana kana bũrũri ũrĩa ũhana nĩ ũthiaga ũkĩrũmagĩrĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ kana ũtongoria ũrĩa ũrathiĩ. Na niĩ ũtongoria wakwa njũĩ wanjĩrĩirio kũraihu, tondũ ndũĩ ũtongoria to wa siasa, no ũtongoria wa siasa kana gũtua itua atĩ nĩ ngũingĩra siasa iria twĩtaga active politics kana siasa cia gũkorwo wĩho we nĩ mwaka wa 2015. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatuire itua, na nĩ rũgendo rwarĩ rũraihu mũno ngĩkinya handũ ndue itua nyone atĩ nĩ ma rĩu reke nyambe ndige gwĩka maũndũ marĩa njĩkaga, reke nyambe thiĩ nyitanĩre na andũ aitũ, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota kũrutithania wĩra. Gĩtũmi kĩarĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi mũno makĩria nĩ tondũ niĩ wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta nĩ wacangĩire mũno kũndwara rĩu hau ndũrĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra mabũrũri maingĩ mũno na ngoretwo ngĩruta wĩra mabũrũri mau maingĩ nĩ tondũ wĩra wakwa ta consultant nĩ ũgũtũma rĩmwe ngeona ndĩ Ghana, rĩmwe ngeona ndĩ Malawi, rĩngĩ ngeona ndĩ Zimbabwe, rĩngĩ ngeona ndĩ mabũrũri mau. Na kĩndũ kĩrĩa kĩanyitire mũno nĩ gũkorwo o hĩndĩ ciothe ndathiĩ mabũrũri mau rĩngĩ tũthiaga gũkorwo ndathiĩ kũrora kana project yaheanwo mbeca nĩ ciahũthĩrirwo wega tondũ niĩ hatirĩ handũ hutanagia na mbeca wĩra-inĩ wakwa. Wĩra wakwa ũkoragwo wĩ monitoring na evaluation na rĩngĩ kũheana process maũndũ ũrĩa megwĩkwo nĩgetha angĩkorwo mbia nĩ ciarutĩtwo nĩ World Bank kana nĩ ciarutĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ mabandaga project ikorwo nĩ ciahũthĩka wega. No we no wone ũthiĩte handũ ta Ghana ũgathiĩ ũgakora itũra rĩcenjetio nĩ mbeca ciaheanirwo na wĩra ũkĩrutwo nawe ũgakorwo ũgĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ũndũ ta ũyũ wĩkĩke gwitũ Kĩbĩbĩri. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta ũgĩcoka woe ngari kana ũingĩre ndege ũgĩcoka Kenya ũkoragwo wĩyũrĩtie atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ karĩ kĩ twekire nĩgetha tũkorwo maũndũ ta maya matingĩũka harĩ ithuĩ. Wathiĩ ũguo mabũrũri maigana ũna rĩ nĩ ũgakora atĩ we nĩ ũrakira mũno ũgeciria ũhoro wa maũndũ ma kwanyu na ũgeciria atĩrĩrĩ hihi ngakinyia mĩaka 70 ndorage thutha ndĩciragia hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na hinya nĩ ingĩokire tũrutithanie wĩra na andũ na tũcoke tũhũthĩre network kana tũhũthĩre maũndũ marĩa njũĩ nĩgetha twagĩrĩrie gwitũ. Tondũ ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ niĩ ndĩ mũthii mũciĩ mũno maitũ na baba maitũ etagwo Regina Njeri na baba etagwo Peter Njoroge me hau Kĩriko na ndirĩ wa maitũ ũmwe nĩ aingĩ. O hĩndĩ ndathiĩ ngakora o gathĩna o karĩa twarĩ nako ndĩ mũnini gatithiraga nĩ karũgano ga gũtinda tũgĩthiũrũrũkana thĩna wa gũthomithia ciana ũrĩ okuo thĩna wa ũrĩmi ũrathiĩ ũkĩritũhaga kwanja. Rĩu werora maũndũ mau mothe ũkeyũria atĩrĩrĩ ndũngĩenda gũgaikara handũ wakinyia mĩaka 70 na niĩ ndiĩkĩte ũguo na ũru ndiĩkĩte ũguo tondũ ndĩna bata na andũ arĩa tũreranĩirwo nao ndĩna bata na andũ arĩa manderete. Haya thengio. Rĩu ũrenda kũgerera gacĩra ka mũndũ kĩũmbe kana mũndũ dependent nĩgetha ũhote gũteithia andũ a Kĩbĩbĩri kũhũrana na mathĩna macio bwana Njui. No nĩ ũrarĩ thĩinĩ wa Jubilee ithurano ũrahotwo ũrathiĩ independent nĩguo nĩguo nĩkĩ? Wa mbere reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ o toguo wanjũria kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma hau mbere wanjũria ndecirie kũingĩra siasa-inĩ kana siasa ya gĩthurano rĩ nĩ tondũ wake ngĩka maũndũ mau rĩ ndekaga ndĩ independent ona ngĩkinya handũ ngĩrora kĩroto gĩakwa na ngĩtua nĩ ngũthiĩ kũrũgama rĩ wa mbere mũndũ akoragwo atuĩte itua rĩu e independent na ũngĩcoka ũtue itua rĩu nĩ ũgũthiĩ ũrũthĩrĩrie wone atĩ maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie no mekĩke na njĩra ya raithi wĩ kĩama-inĩ kana wĩ independent no wĩcirie ũrore ĩ tondũ mũndũ nĩho anyitagĩra maũndũ ũkarora ũkona atĩrĩ maũndũ marĩa mbirithĩte na Jubilee rĩ na mũno makĩria tondũ niĩ nĩ mbirithĩte na transformational agenda ya president witũ Uhuru Muigai Kenyatta niĩ no njuge mũno makĩria nĩwe watũmĩte ngorwo ndĩ Jubilee as a president. No gĩthurano kĩa Jubilee ona mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ matũ kana maitho wĩ Nyandarua niĩ nĩ njũĩ nĩoĩ atĩ gĩthurano kĩu gĩtiarĩ gĩthurano kĩarĩ. Nĩkĩ kĩratũma inyuothe andũ arĩa independent mũrauga gĩthurano gĩtiarĩ kĩega nominations ici itiarĩ na waragania gũtirĩ ũretĩkĩra o tiga hihi mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Ruiru Esther Gathogo wĩtĩkĩrĩte yumĩrĩte nĩkĩ inyuĩ mũtiretĩkĩra atĩ nĩ kũhotwo? Ndigũkwĩra ũhoro wa andũ arĩa angĩ tondũ ndingĩkwĩra ũhoro wa andũ arĩa angĩ nĩngũkũhenia. Mũthenya ũcio gĩathuranagwo ndũĩ niĩ ndarĩ Kĩbĩbĩri niĩ ona ndiathire Kĩnangobu ona ndiathire Nyahururu kana ngĩthiĩ Kĩharũ warĩ kũrĩa ndarĩ kũrĩa niĩ njũĩ ndarĩ Kĩbĩbĩri kũu nĩkuo ingĩheana ũhoro wa wakuo ona ndingĩheana ũhoro wa ithurano icio ndingĩheana ũhoro wa gĩthurano kĩa gavana kana gĩaũ niĩ gĩthurano kĩrĩa ndarũthĩrĩirie tondũ nĩ nyendaga kwaria maũndũ marĩa njũĩ. Wa mbere niĩ nĩ njũĩ na Jubilee nĩ nambandĩkĩire marũa atĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mekire karatathi kau ka mweri 21 we nĩ ũranjikana kwarĩ ithurano igĩrĩ na mũndũ wĩ Kĩbĩbĩri nĩ ũyũ ũguo wothe wathire gĩgĩtĩrio gĩatĩrio mũthenya ũcio nĩgetha gĩtĩrio mweri 21 rĩ rĩtwa rĩakwa rĩarĩ rĩmwe karatathi-inĩ rĩmwe gĩacokio gĩokire marĩtwa makwa me maigana me merĩ me merĩ rĩu rĩũkĩte marĩtwa makwa me merĩ rĩ nĩ kĩu already na rũcinĩ rũu nĩ twacirire mũno tũgĩcira nginya na returning officers no nĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩhota ku understand marĩtwa makwa wa mbere mokĩte atĩa marĩ merĩ hau na gũtirĩ kĩndũ ta kĩũru ta kĩu tondũ twarĩhĩte mbeca nyingĩ mũno Jubilee koguo gĩgakinya handũ atĩ marĩtwa makwa nĩ megũka me merĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ Wednesday mũthenya ũrĩa atĩ kũheanĩtwo nĩ IEBC nĩ wa mũico wa gĩthurano moka me merĩ hau nĩ marehire confusion nene mũno na makĩrehe confusion nene mũno atĩ he handũ ndaingĩrire polling station mũtumia mũkũrũ arehete thĩna mũno akiugaga ndaramenya rĩu nĩ ũrĩkũ nĩ njui ũrĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthura. Maũndũ mau nĩ matũhĩngĩcire mũno na kuma hau nĩ tũcokete tũgakorwo tũkarũthĩrĩria tũkona kwĩ maũndũ matagĩrĩire tondũ gwĩ kũndũ gwĩ polling station tũrona nĩ kwarĩ na kura nyingĩ gũkĩra iria ciagĩrĩire gũkorwo. Niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, ndikwenda gũtũra atĩ wĩra wakwa nĩ gũtinda ngĩrĩra not a cry baby, na kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo kana maũndũ marĩa ndendaga gwĩka matingĩgirio nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe. Korwo niĩ gĩthurano kĩu nĩ kĩarĩ na wagĩrĩru, niĩ ndingĩrĩ haha, nĩ ingĩanyitire mbaru mũndũ ũrĩa twekaga atĩa. No rĩu wathire gũtuĩka independent tondũ wa gĩthurano kwaga ũigĩrĩrĩki. Na rĩu tondũ nĩ gũkĩrĩ president, andũ maracaria gĩtĩ kĩa president independent rĩ, karĩ kĩ mũtarakĩnyitanĩra nao, no nginya andũ independent rĩu tiwe ndĩreka tondũ nĩ aingĩ mũrĩa kĩndũ andũ 5,000, no nginya mũndũ ende kwĩnyitithania na president, kwĩnyitithania akorwo nĩ wa kuma mwena wa NASA na Mheshimiwa Raila, ũndũ ta ũcio, na nĩ gũkĩrĩ na andũ independent marenda gĩtĩ kĩa president. Nĩguo kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũmũndũ enyitithanagia na mũndũ ũrĩa ũngĩ he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma eke ũguo. Niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa andũ arĩa angĩ, harĩ niĩ nĩ ndakwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩnene ona gĩatũmĩte thiĩ Jubilee nĩ tondũ nĩ believĩte in the transformation agenda ya president witũ. Na ũyũ president witũ ona ti wa Jubilee, nĩ president wa bũrũri mũgima, nĩ bũrũri wa Kenya wĩ wothe. Na tondũ niĩ kwanza harĩ gĩsiasa nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtwo mentor, nĩ mũndũ ũrĩa ndũthĩrĩirie mũno gĩsiasa, kwoguo kana ndĩ independent kana ndĩ kũ kana ndĩ kũ, ũcio no nginya ingĩkorwo ndĩ harĩa. Aya, good. Rĩu mbona Njui rĩ, Kĩbĩbĩri yanjirie 1988, kuma hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ warĩ kũ? 88. Aca aca aca, nĩ hĩndĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ndakorwo ndarĩ ngĩrĩkia primary school. Tondũ nĩndona andũ aingĩ mũno mwathomaga nao makĩnjĩra ngũgeithia mũndũ ta Mwangi wa Kĩna Ngobu, mũndũ ta Kezia Njora, mwakoragwo nake kũrĩa Mahindu primary, nĩ aingĩ mũno maratũma SMS gũkũ. Rĩu rĩ, 88 rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mũno, ĩrorete hakuhĩ mĩaka mĩrongo igana, mĩrongo ĩrĩa akorwo ndirahĩtia kĩbaũ. Na mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩ okuo nginya ũmũthĩ ũyũ mekuo. Ona kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ mamwe nĩ kũritũha maritũhĩte, ta mathĩna ma ũrĩmi nĩ gũtuĩka matuĩkĩte maritũ gũkĩra ũrĩa marĩ. Nĩ tondũ ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte rĩ, he handũ tũrora raini, na ngwĩciria haha tũha Kĩbĩbĩri theri, he handũ tũrora raini mũno makĩria, especially Nyandarua ng'ima. Wa mbere niĩ ngĩrora nĩ atĩ he kĩndũ twĩtaga information. Ndĩ kwĩragwo information is power, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matarakinyĩra andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya. Ũngĩrora wega rĩera nĩ rĩacenjirie. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩ cukuru ya primary rĩ, mbura ĩrĩa yauraga ndiuraga rĩ, ũngĩrora wone nginya marũĩ marĩa twarĩ mũno ta rũĩ rwa Turasha na Kĩanjũgũ rĩ, ona rwarĩ na maĩ maingĩ. Mĩtĩ ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, nĩ yarĩ mĩingĩ tondũ andũ nĩ makĩingĩhire, no gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia, tũrĩmaga o ũrĩa twageragia kũrĩma hĩndĩ ĩyo. Ũrĩmi witũ ndũkoretwo ũgĩcenjia tondũ andũ matikoretwo me informed. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrũthĩrĩria maũndũ marĩa tũkoretwo namo kĩũrĩmi, harĩ niĩ ndĩ na kĩeha tondũ mĩgũnda ta rĩu baba angĩkorwo arĩ na mũgũnda wa ĩka kĩbaũ rĩ, agĩthiĩ agĩtũtinangagĩria rĩ, mũndũ akoya 5 rĩ, tũtingĩiga mbũri 100 iria baba aigĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kĩndũ kĩu na mũgũnda ũcio. Rĩu kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra na ithuĩ atongoria mũno makĩria, tũgerie gũteithĩrĩria nĩgetha information ĩkinyĩre andũ, nĩgetha ũrĩa rĩera rĩrathiĩ gĩcenjagia rĩ, andũ mathiĩ magĩcenjagia indo iria makũragia. Tondũ ta rĩu ũngĩrũthĩrĩria rĩ, na ndaneka experiment ũguo, kwĩ hĩndĩ gĩthĩthĩrio na ndũngĩakũririe marigũ, thaa ici nĩ ndĩranjirie kuona tũmarigũ tũgĩũkĩra. Ũguo nĩ kuonania kũndũ gwa Kĩbĩrĩri kwagĩrĩire ũrugarĩ gũkĩra ũrĩa kwarĩ. Na maũndũ mau no nginya tũthiĩ tũkĩmaroraga, nĩgetha tũthiĩ tũgĩteithagia arĩmi aitũ makauma haha magathiĩ hau hangĩ, nĩgetha handũ ha gũkorwo ũrĩmi witũ ũrathiĩ ũkĩhotomaga rĩ, ũthiĩ ũkĩagagĩraga. Kũhotoma kwa ũrĩmi githĩ ti tondũ wa ũgarũrũku wa rĩera? Mũno makĩria nĩ ũgarũrũku wa rĩera, mĩnyihĩre ya mĩgũnda, tondũ mĩgũnda nĩ yanyihanyihire na andũ magĩkĩingĩha mũno makĩria, na mũno makĩria ũgĩkorwo atĩ ona ũrĩmi ũrĩa twarĩmaga hĩndĩ ĩyo tene wagaga gũtũteithia nĩ mabarabara, ũgĩkorwo nginya mĩhingũrĩre ya barabara. Ta rĩu nĩ ndakenio mũno nĩ Kamau akĩnjĩra atĩ ena interest handũ hetagwo Mũmũi. Wĩ Mũmũi rĩ, nĩgetha ũthiĩ Mũmũi rĩ, umĩte mĩharatĩ rĩ, ũkũgera Kĩnangobu. Koguo mĩthiĩre ya Kĩbĩbĩri nĩ complicated mũno, ũũ atĩ barabara citangĩtũrĩkio wega kũu kĩanda, mĩgũnda ĩrĩa ĩ kĩanda-inĩ kwanza ndĩngĩhũthĩka wega. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gacuha na kũrĩa kĩanda. Ũrĩmi wa Gacuha ndũrĩ hĩndĩ ũgateithia mũndũ ũcio angĩkorwo barabara itikahingũka wega. Niĩ no ngwĩra handũ harĩa haitũ hetagwo Keriko, tũriganĩtie na itũũra rĩtagwo Njura kana Turasha. Na nĩgetha ũthiĩ Njura kana Turasha, ũngĩthiĩ na magũrũ ũgũthiĩ kilomita 2 kana 3, no ũngĩthiĩ na ngari ũgũthiĩ kilomita 10 na kĩndũ, tondũ ũrĩa ũkũriginyũka. Koguo maũndũ mau mothe mangĩnyitania, tondũ mothe nĩ manyitanĩte kĩũndũ. Ũrĩmi ũnyitanĩte na infrastructure, tondũ ndũngĩkĩrĩma ũcoke ũtuĩke atĩ irio icio warĩma ciaku cia gwĩka atĩa. Haya, rĩu rĩ, mũmbunge arokĩra hana maũndũ ma ũrĩmi? Mũmbunge rĩ, wa mbere niĩ harĩ niĩ rĩ, No ũrĩmi thaa ici nĩ watuĩkire devolved, nĩ wanengererio thirikari ya county. Gũtirĩ hĩndĩ mũmbunge agetigithania, ona tũngĩ devolve, gũtirĩ hĩndĩ mũmbunge akeherera harĩ maũndũ megiĩ andũ arĩa mamuthurite. Yes. Tondu nie ta riu ndigwiciria ati no nduite mubunge njoke ndungane na maitu haria macinari anjurie niki maundu mathukire uguo njoke ndie ndirona ati mutongoria na andu acio matuthuraga turi ithuothe. Mubunge arokira ku ni kuri maundu wagiriirwo ni gukorwo ukimenya ati mubunge ni agiriirwo ni gukorwo ena relationship njega kana makirutithania wira wega muno na gavana, tondu gavana ri ni ndakirugamĩrĩire kũndũ kũu maũndũ marĩa devolved ithe matirakihutia andũ aku. Gavana nĩ wa county. Gavana nĩ wa county. Na ithuĩ twĩ county na itũra rĩrĩ thĩinĩ wa county. Na itũra rĩrĩ thĩinĩ wa county. Na mabarabara mau na ithuothe twathurirwo no mũndũ ũcio ũrĩ o hau. Mabarabara mau ithe matikĩrĩ hau. Niĩ kĩndũ itangĩhota gwĩka rĩ, ndingĩona mũtongoria e mũtongoria mwega angĩkorwo nĩ ũrorio kĩũria ũkauga thiĩ mũkorie MCA tondũ nĩwe mwene bara ĩno. Aca, no njoe kĩũria kĩu thiĩ njũrie gavana ndĩmwĩre andũ akwa maranjũria ũhoro wa barabara ĩno na ĩ harĩ we ũkwenda twĩke atĩa. Na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩanjia gũtigithũkania ũthii wa na mbere wa mũndũ ũrĩa ũmwe tondũ tũthurirwo no Wanjikũ ũmwe, tũthurĩtwo no Wanjikũ ĩyo. Maũndũ mau mothe nĩ makĩdivovagwo rĩ, mũmbunge harĩ arĩa okĩra ona agĩkoragwo wĩra wake wa mbere ũrĩa twĩtaga primary job nĩ gwĩka legislature, nĩ gũka gũkũ makareherwo bill na ndũkariganĩrwo ona mũmbunge ũcio nĩ kũrĩ bill angĩhĩtũkia cirahutia o ũrĩmi. Tarĩu bill iria twaragia ũhoro wacio tũkauga ũhoro wa gwĩkĩra insurance nĩ ũndũ wa andũ mahote gũteithĩka rĩ, nĩ bill icio citiragĩũka mbunge na igũka mbunge ona national parliament na gũsupport thirikari-inĩ. Tarĩu niĩ no nyende mũno mũno twagĩrĩire twarie ũhoro wa tondũ kĩrĩgĩrĩri gũtangĩũka ũguo ũtingĩteithĩka ũrĩa tũngĩhota gũkorwo na extension officers mararuta wĩra, extension officers mena information, andũ mareka research, tondũ angĩkorwo gũtirĩ research ĩrekwo ya ũrĩmi nĩ tũngĩkorwo na thĩna. Kwa mũhuano niĩ no nyende kũndũ ta Mbuci Hĩta. Hĩta nĩ kũndũ kũmwe gwa kũrĩa gũthaka mũno ũrĩ wathiĩ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ kũndũ kũmwe gwa kũrĩa kwega mũno na kũnoru mũno na kwagatiagaga maĩ. No ũrĩmi wao rĩ, ta rĩu ũngĩrora tũtirĩ ũrĩmi ũngĩ tuongereire ta wa njũkĩ. Tũtimahete information ya kũigana nĩgetha meke commercial beekeeping. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ nginya makũragia matunda ma plums mega mũno. Tũtiethete ũrĩa tũngĩhota kũmateithia matunda mau mao makorwo magĩprocess mendie jam. No twagire matunda mau me matunda tũkamarehe gũkũ tũkendia mationaga mbeca njega ũrĩa mangĩona. No na maũndũ mau mothe mangĩnyitwo gũkorwo kwĩna research, gũkorwo thirikari ona thirikari nene ĩrateithania na thirikari ya county rĩ, nĩgetha maũndũ mau magĩrĩre rĩ, target itũ githĩ ti mũndũ ũcio agĩrĩirwo. We wĩna ngũrani ĩrĩkũ na arĩa angĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ Njui wa Njoroge nĩ ekwata gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo na kĩrĩa na ũrĩa andũ a Kĩbĩbĩri mangĩenda? Ngwĩciria ngũrani yakwa ĩrĩa nene mũno makĩria na andũ arĩa angĩ othe tũgĩkorwo tũkĩrũgama nao rĩ, experience yakwa na amwe arĩa mũrarũgama nao ũkĩgweta ũhoro experience, mena experience ya kĩũteti ya ihinda inene. Siasa rĩ, tũngwĩre experience ya siasa rĩ, ona ũngĩkorwo wĩna experience ya siasa mĩaka 10 rĩ, na nĩguo tuga ũngĩruta wĩra ũmwe mĩaka 10 rĩ kana mĩaka 20 rĩ, experience yaku nĩ ya mwaka ũmwe, tondũ maũndũ maya mangĩ no gũcokera cokagĩra ũrĩa ũrekĩte mwaka ũcio ũngĩ ũrarĩ ho. Then reke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo experience yaku ya experience yakwa ya siasa kana ya andũ arĩa angĩ in Kenya no ĩkorwo very different, tondũ mũndũ no akorwo meciria make nĩ very different kana maũndũ marĩa akoretwo agĩka gĩ Kenya bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ very different, tondũ niĩ hakwa kwanza niĩ ndirĩ na experience ya kũhenia andũ. Aca na siasa citũ kwa ihinda gaka na ndakĩrora ironeka mũno cina andũ macindaga na maheni, ũgoka ũkahenia andũ, ndirĩ na experience ya kũhenia andũ. Koguo wa mbere niĩ experience ya kũhenia andũ hau hati no ngwendaga gũkwĩra ũtiganu wakwa na andũ acio angĩ, tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa andũ acio angĩ mũno. Hakwa niĩ njũĩ atĩ experience ĩrĩa ndĩrarehe Kĩbĩbĩri nĩ experience ya maũndũ ndĩyoneire harĩ mabũrũri maingĩ mangĩ ta 30 ngoretwo ndũgamĩrĩire kĩwĩra, na experience ĩyo ti experience nini, tondũ nĩ experience tofauti, ũgathiĩ na hau ũkona kaũndũ tofauti, ũgathiĩ ũkona ũndũ tofauti, na mũno makĩria ũtiganu ũngĩ wakwa ũrĩa mũnene nĩ atĩ niĩ nĩ ngũkorwo ngĩenda gũkorwo o hĩndĩ mĩeri 3 ĩtanathira nĩ ndĩrathiĩ ngaikara thĩ na andũ a Kĩbĩbĩri tũkaranĩria nao onakorwo nĩ thikũ cigana 2. Haya, thengio, ndĩrenda tũhũmũke no mbere ĩyo rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ngĩrora maumĩrĩra ma ithurano cia 2013 makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa andũ a Nyandarua mathurire andũ a Jubilee na nĩ moimĩrire kwa ũingĩ mũno. Ngwĩciria nĩyo county ĩrĩa yaumĩririe andũ mũno mũno gũthiĩ gũthura President Uhuru wa Kenyatta. Nĩ ũrona we ũrĩ mũndũ independent, ũrĩ mũndũ kĩũmbe, to kwĩrica kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ wave kana kĩrũhuho kĩhuhũkanio kĩa Jubilee thĩinĩ wa county ĩno kana gĩtĩ kĩrĩa wacaria gĩa Kĩbĩbĩri? Gĩtĩ kĩrĩa njambe ngũrũge hanini, marĩ na gĩtĩ gĩa TNA, gũtiarĩ Jubilee, yarĩ TNA. Yarĩ TNA na URP. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ mathuthurie atongoria, tondũ mũndũ ũrĩa ũgũthurwo egũthiĩ mbunge kũmarũgamĩrĩra mamũtũma mbunge athiĩ arute wĩra, na athiĩ kũruta wĩra specifically amarũgamĩrĩire o enyewe. Koguo wave ya Jubilee yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ Jubilee andũ mariganĩrwo matikariganĩrwo atĩ kĩu nĩ kĩama. Kĩama kĩrĩthiaga gũtũngana na kũu nja, mbunge kũrĩthiaga mũmbunge. Wa kerĩ nĩ ngwenda gũkũririkania o ũguo wanjĩra nĩguo no wega 90% no Kĩbĩbĩri gwathurirwo mũndũ wa Bathi. Kĩbĩbĩri ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na wave ya TNA gũtiathurirwo mũndũ wa mheshimiwa Gĩchige. Mheshimiwa Gĩchige, our MP currently nĩ wa Bathi. Na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ arutithania wĩra wega na thirikari na andũ nĩ moĩ ũguo. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atĩ ona kĩama kĩrĩa arutaga nakĩo rĩ, kĩrĩa akoretwo nakĩingĩria nakĩo rĩ, nĩkĩo gĩatongoretio nĩ mheshimiwa ũrĩa wĩtagwo Kĩraitũ Mũrungi. Na Kĩraitũ Mũrungi nginya nĩwe wakinya handũ anjĩrĩria gũthondeka kĩ. No rĩu kĩama kĩrĩa kĩa Bathi kĩarĩ thĩinĩ wa nĩkĩetĩkĩrĩte kũnyitanĩra na kĩrĩa na ũtongoria wa Jubilee kana nĩgĩa supportaga nĩkĩanyitaga mbaru President Uhuru wa Kenyatta. Rĩu inyuĩ mũrĩ andũ kĩũmbe rĩ, ndũĩ nginya mũtirĩ mũragĩa ngwatanĩro njega na president ndigwĩciria nĩ arĩa hihi arakĩmũcerera inyuĩ andũ arĩa independent nĩgetha mũgĩke atĩ nĩ mũrĩrĩkaga mwathiĩ bunge. Gũkĩaga kwĩrĩka hau kwanza nĩ ngwenda gũtĩtĩrithia hanini. Nĩ ndĩraigua andũ makiuga ĩ anga mũndũ independent athiĩ kũrĩa egũkorwo anga akĩhakwo nĩgetha athurane na andũ arĩa angĩ. Tũngĩaria ndeto cia kũhakana twakinya mĩkora, itũraria ũhoro wa mĩkora, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria igoti-inĩ mũndũ wa kũhakwo nĩ mũkora kana e mbunge kana ndarĩ mbunge. Twanyitana reke tũtige gũtukania maũndũ maya. Mũndũ wa kũhakana nĩ mũkora. We ũngĩthiĩ mbunge wathiĩ kũrũgamĩrĩra andũ aku, niĩ ndĩrathiĩ ngarũgama ngera andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũthure, niĩ ndĩmũrũgamĩrĩre maũndũ ma mbunge marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekuo mbunge, na ndathiĩ kũrutithania wĩra na His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta. Andũ arĩa angĩ nĩ marie maũndũ marĩa mekwenda kwaria, no niĩ ta Njui ndĩroka kũrĩ andũ ngĩmera ũguo tondũ wa mbere nĩndĩramenya andũ a Kĩbĩbĩri nĩ mendete Uhuru na nĩ moĩ nĩ president wao. Wa kerĩ andũ acio a Kĩbĩbĩri ona matingĩreka ngorwo ngĩruta wĩra ngĩhũra Uhuru tondũ matingĩtĩkĩra ũguo. Koguo naniĩ ndirĩ mwanasiasa atĩ mũkĩigua atĩ ngũkorwo atĩ ndĩrathiĩ kũrĩa nyanjie kũhũra andũ na nĩo andũ arĩa mathurire no anyita. Wa gatatũ rĩ, andũ acio githĩ matirathura nĩgetha thiĩ ngamarũgamĩrĩre. Kwĩ mawatho mangĩ my brother mangĩũka ona marehetwo nĩ Jubilee ndĩmarege angĩkorwo nĩ mararehe thĩna kũrĩ andũ arĩa mathurire. Twanyitana ta rĩu angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩrehe watho athondeke atĩ watho ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria andũ aitũ, ta rĩu hihi gũtuĩke kaũndũ ndĩrauga aheana kwa mũhano, auge kwa mũhano atĩ tũtikaheo title deed cia tũmĩgũnda tũnini na nĩguo tũnyihire, niĩ ona ũngĩkorwo ũrehetwo nĩ president no ndũũrege tondũ nĩ ũrahĩtĩria andũ arĩa makĩrehe. Haya, thengiũ rora wareherwo kĩ twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria cianyu ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũtũmĩte na nĩ ma bata mũno. Nĩ nyendete mũno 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 gũkorwo ngĩmarora nĩgetha tũgakorwo tũkĩnyitanĩra tondũ tabarĩra ĩno ndĩngĩtwarithio na mbere we mwĩroreri ũtekũnyita itemi. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Raphael Njui wa Njoroge na wa kuma itũra rĩa Kĩbĩbĩri rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ũmũthĩ nĩ Friday na niĩ kaingĩ Friday nyendaga kũnyua kahũa hatarĩ na cukari.